Itora ria Dumberi kaunti-ini ya Kiambu ni kumwe kwa matura magitaro gya gatagati wa bururi kuria kwari na ngumo nene ya urimi wa kahua. No ngumo iyo yambiriirie gucenjia miaka 8 mihituku riria kahua kambiriirie guthengio o kahora na migunda iyo ikirugamia manyũmba ma mahiga. Ene migunda mekaga mathabu ma naihenya ma ithũkũma ria kahua na ria nyũmba cia gukomborithia. Riri arĩmi a kahua maumanagia na gweterera ihinda ritanyihiire mwaka ũmwe magikamũkĩra mũcara. Mwene nyũmba ataraga thikũ 30 akarĩhwo ni akombori. Ona gitugutwo biũ tondu watua wathi kurora mbeca gutiri gakiri gaki. Tiga waki wa manyũmba aria angi manogetio ni urimi wa kahua marikite urimi-ini wa irio ingi ta mboga na matunda na marauga kaba kurima indo uramenya uria thoko yacio ihuana handu ha kuheagwo ng'ano cia thoko ya magetha maku riria wendirie. Ona riu ona ni kaba kindu kiu horticulture kindu ukwendio muthi thikũ ithano wendie giguteithie gukira gweterera kahua gaka mwaka mugima. Nie kuhanda mbembe atire bata ukuhenia handite mbembe na mboco riu ndiragitua gaki na ndiratwara ku na gutwara ku gutire kindu nguona. Marauga matiamunyire kahua ni undu wa gukamena tondu mari ona kiririkano kiega kia urimi uyu tondu niko gatumire mathome. Ni undu wa kiririkano giki matigirie gitina kimwe gia thahabu ino njiro kimaririkanagie uria yari ya bata muturire-ini wa aciari ao. Watwara ningi weterere mieri 5 kurihwo ni thina nikio giatumire kamunyo. Urimi wa kahua ndwacokire thi o rimwe indi wahwererekeire o kahora kumana na maundu matiganite. Mamwe mamo ari kwaga kihariro urugamiriri-ini wa itheina thathaiti cia kahua na imwe ciacio ikiumania na kuhingwo. No thina wi guku o kwambiririo society cia kahua thina wi guku nduri na kuria nja kahua karagurwo mbeca njega muno ona no igue korwo ni ruraya no ngwire kahua umuthi gataga Kenya to niko kega biũ tungibangite kangiragurwo kilo 1,000. Kahua niko andu ingi aithi ndathomithio na kahua koguo tiga ni kahua ni ndigire mubunge wa Gatundu South na andu ingi muno tuna kuria bunge kihumo kiao na uria kiria makinyita ria makinyite ri kahua riu karigwo atiriri kaundu karia karanyitithania andu aria ingi muno ri ta kahua kindu kiria kina potential ya take off kana gukiria uchumi wa kaunti taisi tura thĩinĩ wa Mount Kenya. Wĩra wa mbica ya kuhingwo kwa ithĩi ici wonekete matura-inĩ ma kaunti ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu na Nyeri. Hĩndĩ ndari waziri kũrĩa Nyeri mwaka wa 2018 tatwara tukona hĩndĩ ĩyo twarona atĩ kahua nĩ twatete ta hectare 12,000 ngiri 12 cia iria ciako nĩ cioetwo nĩ maũndũ mangĩ koyo nĩ mĩgũnda tondũ ndũĩ na runda gwa kĩrĩa kĩrĩa tatu sit na kuria guothe na ona nginya na to Kiambu kana Nairobi kuria guothe ũngĩthii ona ũngĩthii Nyeri ona nĩ ũgũkora kũndũ kware kahua na gatiki na ndikamuirwo na ona to ũguo rigakorwo karia kangĩkeho no nĩ mĩkũngũgũ no mĩtitugu tiũndũ kararorwo. Honge iria thirikari ihete wira wa kuramata urimi wa kahua na kurumbuia arĩmi itingĩtarĩria wega itũmi cia gũbacania urimi uyu uria wari ngumo nene nginyagia miaka-inĩ ya 90. No na nĩ uri ndeto nĩ wakirehaga thina tondu andu nĩ mendete utongoria muno andu matithuirie utongoria koguo ri andu nĩ menda wa society kao kanini nigetha magatongoria ithuĩ tũrĩa tutongoria ko no tuthondeke watho no tuhote kwaranĩria andu aitũ society ici tugeria gucicokera cia tũraga ko nĩ ta cia mathirũra cia tũraga tucicokanĩrĩrie ituĩke society no ituĩke ĩmwe nigetha ona mũkĩendia kahua kanyu tone kaingĩ bargaining power yanyu nĩ gũkwera igũrũ to mũrendia kahua karĩ kaingĩ mukigura bataraitha ri ni mukuhota kwarĩrĩria na maramwenderia mukagũithĩria thogora tondu muragura nyingĩ. Ikundi ici nicio kĩambĩrĩria kĩa maithori ma arĩmi amwe makiuga mũrigo mũritũ wa mathirĩ nĩguo ũmathinĩkanĩtie harĩa haratigarĩte. Tũtũ mũcemanio gwĩthirĩ rĩu thirĩ nĩguo tutamenyaga nĩ ũrĩkũ itũ tũtikĩrĩ kũrĩa mawabici-inĩ twakĩmenya ri tweragwo gwĩthirĩ na no kinya tũrengwo akĩrĩ factory nĩ akĩrĩ makombaga aria meku tuthurite. Department ya cooperative ino ya ministry ya agriculture ya Mheshimiwa Peter Munya I think marekĩrĩte tender ya magĩta rĩu private sector andu aria mathuthuragia mathabu moke maingire mahota guthiruka factory mecigano iria magũthi ciothe meke audit monete mathire maya maumire kuno ngirihwo nigetha rĩu mathire macio mehererio mũrĩmi koguo ngũcia iyo ni process ĩrĩa ndathi na mbere ya guthuthuria kuona mathire macio maumire kuna mathire nigetha thirikari itũ. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira kĩarĩ na thathaiti itanyihire 37 cia kahua. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ gĩthĩi gĩa kahua matũra-inĩ mamwe Mathira ya rũgongo. Na twagĩkagĩra makonia tũkaiga kũrĩa twetereire roria karuta gwetware kuria karagitwarwo riu gutire kindu gikoragwo kuo bini icio ni ciarikire nginya ni murwa
obici twĩrĩ haha ĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrutĩra wĩra nginya yo yarĩ njega yarĩ rĩu nĩ yathirire tondũ nĩ yakĩrĩkire nginya nĩ mũhwana atĩa wothe twarĩ aruti a wĩra aingĩ gũkũ nĩ magĩthire rĩu nĩ kũndũ gũikarĩte kũrĩa tũthĩagĩra kahũa nakuo kahũa nĩ ũndũ ũrĩa karoka tũtingĩkĩhũthĩra guothe rĩu rĩngĩ tũhũthagĩra marima merĩ kana rĩmwe. Rĩrĩa mũrĩmi wa kahũa angĩendire kũmenya ũrĩa atongoria ao maramwĩra gĩthĩi-inĩ gĩkĩ okaga akarora bodi-inĩ ĩno no kĩrĩa gĩtigarĩrĩire gũkũ nĩ maratathi marĩkĩtie gũthira gũtarĩ kĩndũ ona kĩmwe na kuo mwena ũyũ ũngĩ mũrĩmi nake angĩendire kwaranĩria na atongoria ao okaga akaiga kĩmenyithia gĩake haha no ta ũrĩa ũrona ithandũkũ rĩrĩ rĩtirĩ kĩndũ ona nĩ rĩrĩkĩtie gũthira nayo ĩno yarĩ wabici kũrĩa atongoria akuo mokaga kũrũmbũiya arĩmi no ihinda-inĩ rĩrĩa kĩrĩa gĩkuo nĩ kuburi nĩ amu mĩhang'o ndĩthiaga na mbere nĩ tondũ gĩthĩi gĩkĩ nĩ kĩarĩkirie kũhuka. Kũrĩa andũ metagwo KCCE na nĩo makomborete KPCU kũrĩa Thagana na andũ acio nĩ mokire haha na tũkĩmahe kahũa na andũ acio magĩtwĩra nĩ magũtũgũrĩra kahũa wega. Kahũa kau twatwarĩte almost 270 bags gakĩiywo ngũnia 95 koguo kahũa karĩa gatigarire nĩ kahũa ga 2 na ga CDB kahũa ka 1 gothe gakĩiywo kũringana na matwĩraga na macokire magĩtwĩra nĩ karĩhwo nĩ insurance mirioni 1 twathiĩ gũtuĩria maandĩko-inĩ tũkona gũtirĩ kĩndũ kĩarĩhwo koguo nĩ maheni. Gĩthĩi kĩa Rũĩ Rũirũ nĩ kĩmwe kĩa iria ciarĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thathaiti ya Mathĩra North no nĩ kĩagũire gũgĩtuĩka kĩarĩ na mathirĩ manene ma bengi na gĩkĩremwo nĩ kwĩrũgamia rĩngĩ. Mwaka wa 16-17 mbia citũ ikĩnyitwo iria twendetie kahũa hĩndĩ ĩyo ikĩnyitwo nĩ Cooperative Bank tondũ nĩ tweheria no tũrũgamĩrĩirwo no Mathĩra rĩu mbia citũ ikĩnyitwo nĩ bengi tũkiuga no manyita ithuĩ mbia citũ tũticoka kũu na tũtingĩcoka Mathĩra yo rĩngĩ. Na rĩu Mathĩra North rĩrĩa twathire Mathĩra North rĩ ona nduĩte kiro icio ciothe rĩ niĩ itingĩhota gũthomithia nginya mwana secondary nĩ ũndũ wa kũingĩra mĩhuko ya andũ. Ithĩi iria ciarĩ ngumo nene cia kahĩra-inĩ, hĩrĩga, kabirũ-inĩ na kĩamariga itirĩ na ũtiganu na kĩa Rũĩ Rũirũ thutha wa arĩmi angĩ gũkua ngoro na gũtiganĩria ũrĩmi wa kahũa. Iria kinya ũmũthĩ tũtirĩ twaheo miniti iria cia kombete rũni nĩgetha tuone atĩrĩrĩ magĩkomba 13.3 mirioni rĩ ciaga gwĩka atĩa gĩthĩi kĩa Rũĩ Rũirũ ciathiaga gwĩka atĩa gĩthĩi gĩa kahĩra-inĩ ciathiaga gwĩka atĩa gĩthĩi gĩa kĩamariga tuone hau. Rĩu kĩrĩa tuonaga no miniti cioigĩte mũrĩmi arĩhe rũni na acoke mbeca iria ciaikio akaunti-inĩ yake atinio 150 arĩhe bengi ĩgĩtagwo Enea nao nĩ makombete rũni rwa mirioni 4. Kũhingwo kwa ithĩi ici kwainũkirie arĩmi na arĩa marutaga mawĩra ngũrani ithĩi-inĩ otiga arangĩri a ũtukũ. Nyeki nayo yatigĩirwo mahiũ megangare nayo nacio thito iria kĩmera gĩkĩ ingĩgĩtwo ndawa na bataraitha cia arĩmi ũũ nĩguo itariĩ. Kwĩra arĩmi arĩa marĩhaga gĩthĩi gĩkĩ marĩ 600 ma 50 arĩa marĩhaga gĩthĩi kĩrĩkũ. Thĩinĩ wa ithĩi icio 5 twendagia kahũa ga gũkĩra kiro mirioni 2 no ũmũthĩ ũyũ kahũa kau gatingĩoneka. Andũ aitũ thĩinĩ wa rũgongo rũrũ rwitũ nĩ mathĩnire. Rĩu niĩ rĩ ngĩmenya rĩu factory rĩ ndĩrehaga kĩndũ kĩni nĩ ũndũ wa kũrĩo arĩa maratũtongoria acio matũtongoragia gũkũ Mathĩra North tũgĩkĩrĩo tũgĩthira rĩa mũico rĩ makĩraga gũcoka kwendia niĩ ngatuaga kiro ciakwa 2,000 ngaroria kũrĩ broker. Thengia ya gũkorwo wenda munyire kahũa gake Cecilia wa Mũrĩithi aroiga kwaga kwa ndawa cia ũrĩmi nĩ igũtha inene kũrĩ kahũa gake ona kanyiha. Rĩu ngĩrora kahũa gakwa nĩ gathũku nĩ tondũ mĩtungatĩre nĩ aremire tondũ gũgĩtungata ithe to mbeca na akorwo nĩ bataraitha ĩyo rĩhĩ to mbeca icio mũndũ agũkĩgũra kwa mũndũ akorwo ndũrĩ kagombe. Kaunti-inĩ ya Embu ndĩrĩ na ũtiganu na Kiambu, Murang'a kana Nyĩrĩ gwakinya ũrĩmi wa kahũa. Gĩthĩi gĩa Kĩrũrũmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes gũtirĩ mĩhang'o ĩthiaga na mbere kuo tiga mũndũ ũngĩenda mahiũ make magunĩke na nyeki ya kuo. Kahũa nĩ gakinya vandũ
gatingĩvota kwĩrĩma ko kenyewe kana gakũteithio ta mũrĩmi. Koguo yatũracimisha gũkorwo tũkĩvinga factory yetu na gũtinia kahũa na tũkavanda kĩndũ kĩngĩ. Rĩu tũcokererete kũrĩma avocado ash tondũ nĩ ĩngĩkorwo ĩgĩtũvambia na tũgacoka tũkavanda marigũ ĩtondũ kahũa nĩ gakinyĩte vandũ kagaru gatingĩtũteithia. Ndakuwa pikapu 4 5 mwaka wega biũ. Mĩaka 10 mĩhĩtũku Kenya yendagia makũnia milioni 1.5 ma kahũa o mwaka. Kahũa itu twakorwo tũkĩendia hakuhĩ ngũnia ĩngĩ na ĩngĩ milioni 1 na hakuhĩ milioni 1 na nuthu nĩko twenda. Na hĩndĩ ĩyo rĩ Uganda marĩ milioni 1, Ethiopia marĩ ta milioni 4. No ũmũthĩ harĩa tũrĩ ona ũgĩtatarwo tũmĩrigere Kenya twendia kĩndũ makũnia 700,000, Uganda milioni 5, Ethiopia marĩ milioni 8. Koguo nĩ kuona atĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩcoka na thutha, mabũrũri maitũ marĩa mangĩ magĩcoka magĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ kuga atĩ ithuĩ nĩ twacokire na thutha handũ haraihu mũno na nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Gatiba ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra ya mwaka wa 2010 yekĩrire ũrĩmi wa kahũa rungu rwa thirikari cia kaunti, iria rĩu cirerekerio ciũria nyingĩ na nditũ igũrũ rĩa minyamarĩko ĩrĩa mũrĩmi wa kahũa agereire nginya akĩnoga. Ngarigwo kwagire gavana o ũmwe ũkwĩrutĩra o ikinya rĩu rĩa gwĩka validation ya kahũa gaitũ. Koguo no nĩ ndatũrirwo nĩ ũndũ wa mbiro yakwa kũgirio gũthiĩ na hau mbere. Somehow nĩ ndandastandire nĩ ndanyitire ũrĩa kamĩtĩ ya ngirigaca yaiga. Kamĩtĩ ya ngirigaca yaigire atĩrĩrĩ, tuonie nĩkĩ gĩkĩ kĩragiria kahũa ũmũthĩ geko validation gũgatuĩka no nginya tweterere watho. Na nĩma ndiarĩ na anja. Ingĩakiugire atĩ atiga nĩkiugire nĩ ũrimũ wa andũ aitũ. Na niĩ ũrĩa ũrarĩma kahũa nĩme mbeca icio ikinya mũhuko wakwa tũnyitĩrwo nĩ thirikari rĩ no ngene mũno. Tondũ nĩ ngũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ndakaingĩrĩra kĩndũ gĩakwa tondũ thirikari ĩrĩkĩ ĩho. Na ndũĩ thirikari no ĩrigaga bũrũri. Korwo nĩ tũnyitĩrĩre rĩ nginya kahũa no tũcokie ngirĩndi ĩrĩa twarĩmaga. Tondũ ona ndaremwo nĩ kũrĩma nĩ ngũhe mũndũ ta mbeca ingĩra kahũa-inĩ ũũ nĩmĩre. Na tondũ no ĩkarangaga na mayo rĩ kahũa kau toko ga kwĩrĩmĩra. Rĩu kerĩmĩra rĩ ithe thirikari nayo ndĩgũkĩrũma kanyamũ kanini kũringana na ĩngĩenda. Na niĩ kanyamũ kanini na nikaingĩra mũhuko. No kũngĩgĩtuĩka ciothe iragĩthiĩ mũhuko wa mũndũ rĩ. Wabici-inĩ imwe cia ithĩi cia kahũa bairo cia rekondi cia arĩmi irĩ o kuo. Marĩtwa ma arĩmi na namba ya mũrĩmi kiro iria endia. Coffee. He thoko ĩtagwo ya kahũa gĩtagwo national coffee kana unwashed coffee. Gaka nĩ kahũa gaka mbegũ njega o ĩno cerewire yothe no handũ ha gũtwarwo gũthĩithio factory gũthiĩ factory ĩthiĩ konyoragwo rĩ ĩkomithio o guo rĩ. Koguo rĩ kũratĩ gĩthĩi gĩakuĩte rĩ gĩtikũnindi gũkĩria macini kĩrĩa magũkĩria no mĩbare ĩno ya kũmithia kahũa no mĩta ĩyo yũmithia makomithia kahũa kao. Rĩu nĩ tũkenete tondũ rĩu chairman wa new KPCU aratuiria gũtũgũrĩra na 70 shillings. Koguo tũraigua tũrĩ akene mũno tondũ tũkũgũrĩrwo goro ũrĩa tũcaitwo na nginya tene. Arĩmi angĩ magĩkaya mũrĩmi wa kahũa atigĩtwo na mwĩhoko wa atĩ kĩranĩro gĩa thirikari gĩa kwarahũra ũrĩmi ũyũ nĩ gĩgũkinyanĩra na thahabu ĩno njirũ ĩcokie mbeca mĩhuko-inĩ ya arĩmi matuĩke a gũkengia mothiũ rĩngĩ. Nyitanĩra na Inooro TV rũciũ gĩcunjĩ-inĩ gĩa 4 na kĩa mũthia kĩa riboti ĩno ya mwanya ya kahũa gaitũ rĩrĩa tũkarora mageria ma kũriũkia ũrĩmi wa kahũa. Arĩ hĩndĩ ya magetha ma kahũa kĩrĩa kĩngĩrurĩte gũkũ mĩraba-inĩ ĩno ũrona thutha wakwa nĩ kahũa karĩa kangĩrehetwo nĩ arĩmi 600 arĩa mehocagia na gĩthĩi gĩkĩ kĩa Rũĩ Rũirũ. No rĩu kĩrĩa gĩgũkũ nĩ nyeki na ria rĩmerereire mĩraba ĩno gĩtũmi tu arĩ kũragwo ngoro nĩ arĩa mamarũgamagĩrĩra. No mwĩhoko wao nĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no gakarura rĩngĩ tondũ matirĩ marĩkania na mĩraba ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma wodi-inĩ ya Rũgũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.